Together
Mheshimiwa Masenogali Joy ati Waithaka wa Jeni ni murata waku na inya yake ni mago support na kile kaleka atiri na inya yake ni mago support na njira nene agethi go support ri andu maraiga atiri ni ageithia Joice Urega rĩngĩ kĩrega ndire na ũru no makĩria tinijagĩrĩte nĩ Ngai mwene hinya wothe ndĩmwendete mũno nĩ wendo wanyu Ngai amũrathime mũtinaiga amen ugai amen. Asante sana. Etagwo Waithaka wa Jeni. No muthe Mheshimiwa Masenogali nona uria aini magutia. Rĩrĩa tũkĩte gũkũ Ruiru tũtiratũkĩruta. Gũkũ tũkaga kũina tũgathiĩ tondũ na ithuĩ nĩ tũramenya nĩ gũ support. No nĩ njũĩ oyo nĩ njũĩ nĩ supportaga ministry yaku Waithaka wa Jeni na nĩkĩo wona aini ũrĩa magũ support na njĩra nene. Maruta indo ciao magũ support. Asa ndangĩongerera. Maniaka wega piu. Maniaka wega piu. 30,000. Mheshimiwa mokete na wendo, Mheshimiwa Masenogali, ndirona Mheshimiwa Kongo Smart. Kuma kũrĩa kĩganjo wapi kofi ya Mheshimiwa Kongo Smart.
Thank you.